Roanyu, go home with someone among the more than you made up. Major Kaita will take a car and eat. One item, Oroako. And dear Kanaman, I know the weakness. Digana, Dagitari. Muigai wa Njoroge rĩu nĩarĩtie ndeto iria imakĩtie andũ ciĩgiĩ Evangelist Lucy Wangunjiri thutha wake kũmake public statement na gũkorwo akiuga atĩ Evangelist Lucy Wangunjiri nĩ ũmwe wa arĩa maturithĩtie ngoro yake kuona nĩakorirwo akĩmwamba kĩng'ang'ainĩ mbere ya andũ na kuga atĩ nĩoĩ ũhoro wa irua rĩa airĩtu maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa gĩkundi gĩtetĩkĩrĩtio nĩ thirikari kĩa gwatandaĩ kĩrĩa kĩna morutani makoretwo makĩinainia andũ Muigai arakorirwo akĩyumĩria na gũkana ũhoro ũyũ thutha wake gũkorwo agĩkuruhithanio na thĩna ũgomeire mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Dennis Mutara gũgĩtuĩka atĩ nĩwe wamũingĩranirie na kĩama gĩkĩ rĩu Muigai wa Njoroge atigĩte andũ matukanĩirwo thutha wake kũruta mĩario ĩngĩ ĩgiĩ Evangelist Lucy Wangunjiri shortly after this public statement Evangelist Lucy Wangunjiri nĩ ũmwe wa arĩa maragia ndeto cia Jesu matekũhithĩrĩra na gũkorwo na ruo rũingĩ nĩ ũndũ wa anake anini arĩa marekora makĩingĩra morutani-inĩ ma kũmacokia na thutha na ona gũkorwo magĩkana Jesu rĩu Muigai wa Njoroge arĩtie mĩario ĩrĩa ĩtukanĩtie andũ aingĩ thutha wa karangũ wa mũraya gũkenera Lucy Wangunjiri mũno na gũkorwo akiuga he had a wonderful moment of mother and son thutha wake gũkorwo na fellowship ya magegania njega na Evangelist Lucy akiuga she is a wonderful mother Nĩguo Muigai wa Njoroge ekinyĩtie ho na ihenya na gũkorwo akĩruta mĩario ĩrĩa ĩtigĩte andũ amwe mamakĩte arĩa mareganĩte na ciugo ici ciake Muigai augĩte atĩ of course she is agĩcokeria karangũ na gũkorwo akĩmwĩra atĩ of course Evangelist Lucy Wangunjiri is a good mother ciugo iria itigĩte andũ na mawoni ngũrani ngũrani angĩ makeyumĩria na gũkorwo makiuga atĩ it's sarcasm of the highest order kuona Muigai hau mbere-inĩ nĩaugĩte atĩ ena ruo rũnene ngoro nĩ ũndũ wa Evangelist Lucy Wangunjiri oyo akiuga atĩ the sarcasm in this comment nake oyo agakorwo akĩra Muigai macio nĩ maheni araria na mũndũ ũngĩ nĩokĩte na gũkorwo akĩũria Muigai wa Njoroge what do we call kenyururi kana sarcasm andũ magakorwo makiuga atĩ Muigai wa Njoroge rĩu nĩarĩkĩtie kũnyũrũria Evangelist thutha wake gũkorwo agĩtũma arumwo nĩ matha wa hinga na ndũra wa rũingĩ Shugo iria Muigai wa Njoroge akorirwo akĩaria kũhĩtũkĩra his public statement. What do you think about shugo ici cia Muigai? Gũcokeria ngatho mwĩroreri nĩ kuona video ĩno.